nifanye vitu viwili ambavyo nimebakisha. Muthenya wa umuthi ni gwenda gutambura presence ya mutumia hete gitio muno, mutumia ngoro yakwa yendete muno, na Ngai nioi ni ndimuhoyagira tondu nake ni ahoyagira. Mundu wa mbere kunjita bishop ari mutumia ucio, na gatagati ka andu aria metikirie kioneki kiria ndari nakio, she was the first one. Na tugitungata nake guku muno, na akirugama nanie muno, na akinjira bishop gatiga JCM ni ehanda. Na tondu we guku njitikiria itu na gitio kinene ndimuhe gitio, I want to appreciate na gwita haha Madam Regina wa Aganewe. Agorohe mutumia hete gitio maica-ini makwa ni mutumia uyu. Mutumia uyu andu aingi matetikitie no ndugamie kiungano. Mutumia uyu ni okire na akirugama nani, na hindi ciothe ndarora matangi taru ngirora tugiaka cioro turi eru haha. Regina uyu murona turi eru turi ageni haha. Regina niwe watongoririe atumia makigura matangi maria wonaga kuria cioro iguru, akigura thani na ikombe iria tunyuagira irio na kurira irio na kunyuira cai kanitha-ini uyu. This is a wonderful woman. Na reke ngwire Regina, nie ndikariganirwo ati ni warugamire nanie riria itari na mundu wa kurugama nani. Twari office gwakwa ngimwira riu ri uyu no aidi, na ngimwira riu we ni wakiona uria gwaikara. Akinjira reke ngwire Bishop Ben, we nduwi wiu no ithue ni tugukuonia we wiu. Na mutumia uyu warugamire nani, na riria atigire kanitha witu ni wagia hema, na ni wakinya kou riria twagurire hema nene. Mutumia akinjira riu Bishop njitikiria thie gatungate kuria ndungataga, no ni ndagutiga urugamite. Regina, ibuku-ini riakwa riria ngandika ria kiririkano ritwa riaku no rikambia hau. You are a great woman. Na ithuĩ ta kanitha ni tukuhoyagira, na atumia ni macokagia ngatho tondu niwe watigirwo wa mabanga. Kanitha uyu wokaga atumia matoi kuria maumite, angi matiri mathie kanitha, angi merigite kanitha miaka 8, na Regina agitiga a mabanga. Ni ndirikanaga twina Regina twathire kuhoya muhunjia umwe oke atuhunjirie atumia itu magie muthingi. Muhunjia ucio atwirire twambe tunine mieri 7. No Regina akinjira Bishop, banga seminar ya atumia uria Ngai aguguteithia umere guo. Hau niho twaumire na the Abigail first episode ya JCM. Ni Regina ni gutura nguhete gitio, na ni gutura ngwendete, na Ngai nioi. Na nie tondu ndirenda ugeithanie he rwimbo rwaku ndirenda tutuine, andu aya othe marugame tuine rwimbo rwitagwo ni thogora. Mukwenda riu kana tuine Aganewe? Tuine Aganewe andu mandore metikie nenie. Acheni Regina awasalimie. Mike. May Bishop maitu itu wa kigongona Joy atugatiri aria mamuritwo ne wa Bishop Dama rutete kanitha kuraihu muno. Athuria marugamite na kanitha uyu muno, na atimia ende na Kristo ende a JCM. Mwathani Ngai arogoco joera guoko iguru akorwo nduri na aranje cokia thutha rehe mbere mwire na ngeithio ni Regina. Njitaga uguo woiga ngoro yakwa ni njega, na ni na Jesu twi ndugu. Thita no mbodage kana itha atariri Ngai ni tugakorwo tuhana. Ni ndarira maithori maingi muno, no ni magikeno. Mwathani Ngai arogoco nderorera ngumwita mwanake hindi iyo tondu ndakinyitie miaka muno yo thuri ati niwe mwene andu aya. No ndina kigo kimwe ngwenda kumwira ta JCM, na ni mwende maitu wanyu katiguo ni mujenjetie, ni hari handu ndana muruta. No ni ngumuria kigo kimwe. Paulo augire atiriri hoyagirai. Petro nake akira kanitha wa Korintho
hoyagirai. Jesu abatakire makira aruto wake, hoyagai. Nimuhoyagira bishop. Asha aliama. Ukihoya mahoya mathaa kenda na kiroko ni uririkanaga bishop. Gutire kindu gigutoria thoshito cia JCM. Gutire kindu gigutoria maguta ma muthuri uyu kana maguta ma bishop tiga mahoya manyu. Hingo ciothe ukihoya ndukae kurigana uri muthuri uyu. Magario ni mokaga na makoraga ithuĩ twĩ muoyo. Biblia yugaga thĩyo gũtirĩ mũndũ mwega no cio mwegega hana cong'e. Alama 14:3 weka ariwe ũratura ndungata yene cira mwene yo nĩyo wĩka nĩgwĩte kana nĩrũngie na nĩyo kamĩtuira cira mũthenya wa kinya. Ndungata ya Ngai ingĩkagĩa handũ ya hĩngwo kana yaria hihi mwario tanakenia andũ othe acambe inyuothe nĩ inyuĩ mũkorio nĩ mwĩ haha tondũ nĩ mũriganĩirwo nĩ ũrĩa nĩ gwĩka atĩa kanitha nĩ ũthiĩte wega na mende kana matiende mũkũrathimwo mũkwarama mũkũingĩha makĩenda kana matakwenda. Amen. Kinya moranie kana inyuĩ. Amen. Ndikwenda kwaria muno no niĩ twĩ hamwe muno na inyuĩ na nĩ mwĩ ngoro yakwa. Mutirugame. Nĩkĩ mũreka? Nĩkĩ?